We are not going to shame them. We are going to arrest them. Yes. Nĩ mĩario ya President William Ruto agĩũkĩrĩra ungumania ũrĩa ũkoretwo kuo thirikari nene na thirikari iria cia matũũra. Where does somebody find 150 million? Where? Kuona President tiwe wa mbere kwaria ciĩgiĩ ungumania bũrũri-inĩ, atongoria marauga President harĩ na ũndũ arenda kũhumbĩra, makiuga atĩ maya no maithori ma kĩũra agĩkuruhanio na ungumania bunge-inĩ. Ũyũ ũroiga atĩ parliament nĩ corrupt nĩ mũkungi, na rĩu aranĩrĩra mũcemi tondu acemete mũcemi, mũkungi ũyũ acemete mũcemi akamuhuthira, akona rĩu harĩa akinyĩte siasa ciake nĩ ciakinya mũico, arenda kwĩyaũra gakuo kau atũrĩte ekĩrĩte ka ungumania, oige Kĩng'ũrũ Mwana ENA Ũ ena kĩng'uru. Kĩng'uru nake acoke orie atĩrĩrĩ, Kĩng'ũrũ Mwana ENA Ũ ena Kĩng'ũrũ. Rĩu hau nĩho tũrĩ. Ruto nĩwe wa mũico wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩaria ũhoro wa corruption. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba arauga President Ruto nĩ mbica yake aratheria kũrĩ mabũrũri ma nanja, kuona bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũkĩmũrĩkwo na njĩra nene. Rĩu nĩgetha onekane nĩ international community tondũ nĩ areharĩria gũthiĩ unga America, na kũu no akorio ciũria cia corruption rĩ, no mũhaka angĩraririe ũguo araririe. Ĩyo ĩretagwo ĩrarĩ stage managed, ĩyo ĩtagwo stage managed show. Ndĩroima ngoro-inĩ ya Ruto nĩ tondũ nĩ areharĩria gũthiĩ America na nĩ akorio wĩkĩte atĩa kũrũa na ungumania. Nĩ akoiga nĩ mũraiguire ngĩra nginya parliament na senate nĩ corrupt. Wa Mũcomba arauga nĩ mũtugo na kĩronda gĩtakahona na ihenya, kuona nĩgetha mĩtaratara ĩtiganĩte hĩtũkio bunge-inĩ, mbeca no nginyanagia cicenjanie moko. Nyamũ ĩno aretire presidential proclamation. Karua karandĩkirwo kana ihenya atĩ nĩ arehe EACC, nĩ arehe asset recovery, nĩ arehe ngandũ arĩkũ othe marabangwo, na nĩwe executive president harĩa nĩwe kũmanyabara makĩrũa na ungumania. Karĩ hĩndĩ EACC athondekwo, karĩ hĩndĩ asset recovery athondekwo, karĩ hĩndĩ amenya nĩ gũkoragwo na wabici icio ciothe arandĩkire hau. Gũkĩrĩ ũguo Kenya nĩ morĩtio gwĩcũrania hĩndĩ ya gĩthurano arĩa magacagũra kũmarũgamĩrĩra na gwĩtuthanĩria gatagatĩ ka ngano na thawani. Bara ya ungumania ndĩgũthiraga yatĩra na ihenya, na rĩu mũrigo mũnene ũtigĩirwo we mũikia wa kura hingo ya gĩthurano gĩakinya ũgacagũraga atongoria ti ũndũ wa mũrengo kana kĩama. Handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph.